Ona thengia wa itũra rĩrĩ kuoneka rĩgĩtwarithia mĩhang'o yarĩo yao mũthenya ota mũtugo, aikari a Kibirichia mwena wa Bũrĩ kaunti-ini ya Meru nĩ amaku na magakorwo maiyũirwo nĩ guoya thutha wa riboti cia Ali Salim Gichunge, mwikiurwo munene tharikira-ini ya Riverside gũkũ Nairobi, gũkorwo athomagira mwena ũcio kumĩra. Nĩ thutha wa maabithaa ruhonge rwa uthuthuria kuoneka magĩtabania uthuthuria thukuru-ini wa Kibirichia Boys, kuria kũratuĩka mwikiurwo ũyũ athomagira mwaka-ini wa 2013 magĩkwo aya gũkorwo arĩ na arata anaingĩra ikundi-inĩ cia itoi mwena ũcio na arĩa maya gũkorwo magĩikara gatagatĩ-inĩ ka andũ. Kũringana na cibu wa itũra rĩrĩ Stephen Mweti, uria warĩ mũrutwo thukuru-inĩ oro ũyũ, nĩaugĩte guoya wa aikari aya ũraumana na thukuru ũcio gũkorwo kĩamũkĩra arutwo kuma ituri itiganĩte cia bũrũri. Kuhusu maneno ya Gichunge, hata sisi tulistuka sana tukiwa ofisi ya administration wakati tulisikia kijana alikuwa anasoma shule yetu, na wasasi walikuwa na maswali mingi sana. Walikuwa wanahofia watoto wao wako huku, lakini tumewaambia criminal ni criminal. Kũrũmĩrĩra riboti cia atĩ Gichunge aingatirwo thukuru ũyũ nĩ gũkorwo atarũkĩirwo nĩ mĩtugo makiria thutha wa gũthondekithia cabi cia mawabici ma arimũ. Mweti nĩorĩtie aciari kũbacĩrĩra mĩtugo ya ciana ciao, kuona ona thengia wa tharikira ĩno gũkorwo yatabanĩirio Nairobi, guoya wa ũgitĩri wa aikari a Kibirichia nĩ ũthingithĩte. Watu walisikia maneno ya Gichunge alikuwa anasoma hapa nini, wengi sana walianza kufikiria watoto wao wamekaa sana bila kuwaona, na wamesema tajaribu kuwapigia simu kama sumpati, kwa sababu kuna watoto wamekaa sana bila kukaa nyumbani, wajua alienda namna gani. Kama mtu anakaa kama miezi 2-3 bila kuwasiliana na mtoto yake na kwa nje na ajui mahali yako, tafadhali apige ripoti. Gichunge nĩ gatagatĩ ka ekuĩrwo 18 arĩa maikĩtio ngono magĩkuruhanio na tharikira ya Riverside D2 mwena wa Riverside gũkũ Nairobi, rĩrĩa uthuthuria ũrathiĩ na mbere kaunti-inĩ cia Meru, Isiolo, Mombasa, Lamu, Nairobi na Uasin Gishu gwethana na ekuĩrwo makiria. Andũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtaga Mau wa Mwagim.